Mamwe mamaria tukuhaririirie Inooro Mĩaraho. Thirikari kuria muingi guthii na mbere na kwigiriria kugwatania COVID-19 riri muthemba wa Omicron wonekete guku bururi-ini. Family iria igomeirwo ni ugwati wa ng'aragu kwale kwamukira ciringi 3,000 kuma kuri thirikari. Gikundi kia andu ethi kuma Ngong'u gukorwo magithondeka biogas kuma matigari-ini ma irio na mahuti ma thoko. Na family ya Tomo Kwat kuma Bondo kuhoya uteithio wa gukinyira mwanake wao uria wathinekanirio makieja thahabu. Ukiri mwega ohare hothe uratwamukira ngakunyita ugeni na gitio thiini wa mohoro maitu ma Inooro Mĩaraho ya umuthi tariki 15 mweri wa Dithemba. Ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. Minister wa ugima wa mwiri Mutahi wa Kagwe ni oritie a Kenya guthii na mbere na kwimenyerera matikagwatanie murimu wa COVID-19. Mutahi gwitete muthemba wa Omicron wa murimu ucio ni warikithitio kuri agendi guku bururi-ini wa Kenya. Muthemba ucio mweru uratamba na kugwatanio na ihenya gukira mithemba iria ingi yothe ya COVID-19. The Omicron we have detected with among passengers. We still have not detected. The hospitalization that we are seeing in most of our hospitals is still Delta, the Delta variant. But we have detected the Omicron variant, particularly among travelers in the airports. And so it is just a matter of time before Omicron becomes the dominant variant across the world. I have absolutely no doubt about it. Fortunately, I think it is Mark who remarked on this. Fortunately, what we are observing in most countries where Omicron is dominant, for example, in South Africa, and the reports and we are getting from them, we are engaging them. I'm on the phone constantly with the authorities in South Africa and elsewhere, is that indeed the Omicron variant is spreading very, very fast. If you go to a pub and there are 5 of you and you sit around together in one table and somebody has the Omicron variant, chances are that you all walk out of there with the virus. The only saving grace is that a lot of people are not getting severe sicknesses. A lot of it is mild, headaches, fever, etc., etc. Na minister wa ugima wa mwiri ni ukorwa kiheana ndumiriri igie uhoro wa ucio wa ugima wa mwiri thutha kahinda gatari kuraya kure mwana wa mobetha ni tuko tugutwara kunigetha tuigure kurathie na mbere. Ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa the WHO ni rugite ati ruri na guoya kuria ati gutiri na mitaratara mirumu igathikitwo niguo kuhurana na gutamba kwa COVID-19 muthemba wa Omicron. WHO yugite ati Omicron iratamba na ihenya makiria ya mithemba yothe ya COVID-19 ne koretwo kuo na riu iri mabũrũri-inĩ 77 na wakamwira tukoreheire rugano ruru no twambe tuthii kuria mwena wa Mombasa tuigwe minister wa ugima wa mwiri akirekereria ndumiriri ndakoro ndakwira oro riu ni ukorwa akirekereria. The Omicron variant among some of the travelers who have been traveling through Kenya, and we have at least 3 cases so far. We have a lot of other samples that we are sequencing. So in the next 2 days, I will be able to confirm the spread or otherwise of the Omicron variant in the country. As I had said earlier, what we are hearing and what the information we are getting from other countries across the world are that the variant spreads very, very, very quickly, very fast. The effect of the spread is that if one has been vaccinated, the level of attack is a lot less, and the need for hospitalization is limited. So if one has been vaccinated, they are getting chills, a bit of headaches, and so on. But so far, what we have seen ourselves and what we have heard from our colleagues from South Africa and elsewhere is that the level of hospitalization is less than the Delta variant that we had some time back. So far, the hospitalization cases that we have in our country are still Delta. We have not detected
any Omicron variants in our hospitals. But of course, as I said, we are carrying out sequencing in all our laboratories so that we are able to give Kenyans a better picture of where we stand as far as the Omicron variant is concerned. It is clear, however, that moving forward, the Omicron variant is likely to be the dominant variant, not just in our country, but across the world. And we are happy that the management of the variant globally is now being handled in a better way. We have had some countries that, for example, had closed and locked out people traveling from some countries have been removed from the red lists, and that's a good plan, because the way to manage the virus is to ensure that we keep away the virus, but not necessarily keep away people. This variant is there with us. It is going to spread. There is no question about it. And it's a question of us preparing ourselves. We have urged that through the COG that all counties begin serious preparation for any eventuality. We have also urged that Kenyans get vaccinated. This is no time to debate. This is no time to start hesitating when it comes to getting vaccinated. The statistics are clear. In the countries that have got a widespread Omicron variant, it is clear that if you have been vaccinated, you are much better off than if you have not been vaccinated. If you have not been vaccinated, what you are threatening is your livelihood. You are likely to get sick faster than if you are not. You are going to go to hospital. You are going to spend money that you do not necessarily need to spend. You are going to impoverish yourself with huge bills that you don't have to incur. So our, as a government, what we are saying is that let's everybody get out there and get vaccinated. And we have asked the county governments to wrap up capabilities and preparations for that. And for that, I would like to ask Governor Wambora to just add something on to it. Thank you, Waziri. I just want to confirm what Waziri Senator Kawe said. We are aware of this problem, of this new variant. And we, the county governors, all over the 47 counties, we are ready to work closely with the Minister of Health, and we are insisting on the protocols which they have already given out, which our people will have to follow. So we are ready. We are confirming that our oxygen plants are functional and the ICU beds are ready. Preparedness is always the best way to deal with these kind of surprises. Thank you. Let me just add, for the benefit of the wider community and those who have been saying that we are making it mandatory, let me just add that we are not going to mandate anybody to be vaccinated. We are not forcing anybody to be vaccinated. However, we must recognize that internationally there are mitigating measures that have got to be followed. For example, when it comes to airlines, when it comes to trains, when it comes to buses, internationally, that is what is happening now across the world. If you go to Italy tomorrow and you want to go to a restaurant, you will have to show that you have been vaccinated. This is the practice elsewhere, and that is what is going to happen to our country as well. Whether we like it or we don't like it. The inconveniences are there, but they are necessary inconveniences. It is necessary because we are trying to stifle the whole spread in the country. But more importantly, we want to make sure that we don't get into lockdowns. That's what we are avoiding. By getting everybody vaccinated, we can avoid locking down our economy. We are aware that there are neighboring countries that have already gone into emergency lockdowns, that have gone into curfew, and so on and so forth. So far, we are not announcing any of those. We are not announcing a lockdown. We are not announcing curfew hours. This is something we are observing, and in the next 2-3 days, we will be able to tell the country whether it is necessary for us to go back to some of those measures. For now, we are observing. As long as we continue high vaccination rates, it may not be necessary for us to get there. But of course, we will take every measure that is necessary to ensure that we secure the livelihoods of Kenyans. Yes, please.
Ni minister wa ugima wa mwiri agitariria uria murimu ucio kana muthemba ucio wa COVID-19 gwitwo Omicron uhanite kana ukinyite guku bururi-ini niguo kwina andu atatu nginya riu maribite kumenyekana kana monekete mena murimu ucio guku bururi-ini na ni wega andu mathina mbere na kwimenyerera na ririkana ekwaragia ekure mwena wa Mombatha akiariria andiki a mohoro thutha wa gukorwo atangatha ati murimu ucio wa Omicron kana muthemba ucio wa Omicron wi guku bururi-ini ketoba tigwe agirio na mbere na gucokia ciuria rorio mundu gwitwo minister wa ugima wa mwiri Mutahi wa Kagwe. Not yet. We are not panicking yet. As I say, there are things we observe before we go into panic mode. We must observe the severity of the flu. We must observe the hospitalization, and in any case, whether there is any fatalities that have increased. And so far, the statistics that we have do not point to a situation that should cause panic. How long does genome sequencing take to establish the... A day or two. In the next 2 days, we'll be able to know the extent of the... we are carrying out continuous sequencing as it is. And again, is the government testing the UK and people traveling from the UK and South Africa at the moment? We are testing, as you know, if you go to the airport today, you'll find that as soon as you arrive at the airport, you are tested for COVID-19. Origi ni minister wa ugima wa mwiri Mutahi wa Kagwe akiaria na andiki a mohoro kure mwena wa Mombatha. Ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa WHO rugite ati ruri na guoya kuona ati gutiri na mitaratara mirumu igathikitwo niguo kuhurana na gutamba kwa murimu wa COVID-19 muthemba wa Omicron. WHO yugite ati Omicron iratamba na ihenya makiria ya mithemba yothe ya COVID-19 iria koretwo kuo na riu iri mabũrũri-inĩ 77. Karo Kinyigo Maura ni mwandĩki wa mohoro na rino horo cio makiria. Ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi rugite Omicron riu yonekanite mabũrũri-inĩ 77 na hari no hotekeku muigana uyu wi iguru gukira uu ni haria mabũrũri mangi matari marahota kuukurana. Omicron irikanite ratamba na ihenya gukira mithemba ingi yothe ya COVID-19 ikoretwo kuo thiini wa thi. Riu WHO yugite ri na haho kuona gutire makinya marumu magathikitwo niguo kuhurana na gutamba kwa murimu uyu uria wirikanite uroko hana homa. Oho WHO ikauga kuri mabũrũri matigitwo thutha uheani-ini wa njanjo oneria ya mbere iri mabũrũri maria mathiete na mbere riu makinyite gikiro gia kuheana njanjo ya kuongerera icio ingi igiri hinya. Ihinda-inĩ rĩrĩ Rwanda kuri na riboti 6 cia Omicron. Riboti ici ni kumana na andu maingirite bũrũri-inĩ wa Rwanda kuma mabũrũri mangĩ o ũndũ ũmwe na arĩa mahutanitie nao. Bũrũri wa Rwanda uheanite njanjo kuri gicunjĩ kia 40% kia aikari na makambia kuheana njanjo ya kuongerera cia mbere hinya. Ngiribotera Inooro TV getwo Karo Kinyugo Mwaura. Na ni wega muno Karo Kinyugo Mwaura. President Uhuru Kenyatta ni oritie honge cia ugitiri guikara ritho na kugitira bururi mehothete makire kimera-ini giki kuria andu manjitie kuoha thabari icagi-ini na matauni-ini ukungwiri-ini wa mambura ma thigũkũ cia Christmas. Akiaria hende ya kuruguria waki wa nyumba itanyiheire 3,000 cia guikarwo ni maabitha a mbiraru na family ciao kambi-ini ya Roysambu. Uhuru ugite ati thirikari ni hotorete na njira o ciothe gutigirira ati miikarire ya maabitha a borithi ni yagacira niguo kumahe ucamba na wendi wa kugitira bururi wao kumana na thu iria iucemaga. Ino tabarira ya mbere na ya mwanya gukorwo igitwarithio ni thirikari mubango-ini wa gukinyaniria itugi 4 cia uthii wa na mbere. Na minister wa ugitiri wa mihaka Eugene Wamalwa akiuga ati ni giko kihurite njeki wirutiri wa mbiraru hari kugitira bururi witu wa Kenya. Tumeona mwanzo wa safari ambaye tumeitegemea kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu tumejua ya kwamba tuko na shida ama ukosefu wa nyumba kwa maofisa wetu na askari wa jeshi, na tumekuwa tukitafuta mbinu mbalimbali ambazo tunaweza tuzitumie kuhakikisha ya kwamba tumeweza kutosheleza hiyo shortage ya nyumba kwa KDF.
tukielekea sasa katika Krismasi na New Year, mimi nawatakia nyote kila laheri kwenu nyinyi na kwa familia zenu, na pamoja tuhakikishe ya kwamba haswa kipindi hii ya holiday hii tutakuwa pamoja tukihakikisha ya kwamba Wakenya katika sehemu mbalimbali za taifa letu la Kenya wamelindwa na wako na usalama wa kutosha, ndio tuweze kusonga mbele. Mundu mwe ni akwire na mundu ungi umwe agurario thutha wa ngari iria maima gukomerwo ni turera barabara-ini ya kuma Wangige guthie Gikuyu. Kuringana na aria monire mutino ucio kihanika, turera weteire breki na kuhambirira rugika mbere ya gukomera ngari iyo nini. Ino ni breki yagire, ni kuhuriria kwire ni kwaratite andu na honi na ataithio ni turere ngigumara koma kwarati turere yuma thutha ya muteithia ya hura honi ni aria mauma mweno aria mauma mbere ya thutha wa mundu uyu mehera turende kuigua mbego ici cio ciuma ici kwa bateti ici cio ciothe ndanaigua jina honi ngari yoke dereva nake ageria kumweherera aremwe kumweherera amukomera mundu ti wendi wake agwithie ngari haha mundu ucio naoneka paso ne kwehera orio nake dereva narageria kweherera ngari ici ndakara ya mutino ori kwa bahati mbaya ngari ni yagwira gakari kau atikwenda kwa dereva wa lori ni tungiuria thirikari ituteithie uria ingihota kuma haya rugongo ongerwo bank na nene ngari ikihingo kuma rugongo ya bureki ikahingira o rugongo ya bureki ikagwa kwa rugongo ndingi affect mundu kamu tukiwa barabara ni mutino munene ma ni tondu ngari ni yakomera ngari nini na he mundu umwe wi thiini no uria maima nake ni atengerio na thie thibitari gwihoka na njugi ati matereba maria mena marori magerie kuiga uigiririki mwega tondu ha ni he handu giagira mitino miingima na ni handu ngari teaga breki koguo tugie na umenyereri muingima mahinda maya ma Christmas. Family imwe kuma Abimbo gicugini kia ubunge kuria kia Bondo ni uritie thirikari kugathika mitaratara mikinyaniru iria kimateithiriria kuona mwana wao uria wari gatagati ka andu anana aria merega guthikwo ni tiri makienja thahabu. Kwa hinda ria thiku 13 hituku family ya Tomo Kwach ikoretwo yambite kambi haria mutino uyu wahanikire o mari na mwihoko wa kuona mwana wao ari muoyo kana akuite. Oroturaheo ni marikito mohoro gwitwo wa Mbui wa Macharia. Mushini kwa Jako Nyango gicagi-ini kia Marera mwena wa Ralienda andu a nyumba na arata moganite hamwe gucokia ngatho thutha wake kuhonoka gikuo ciarera kuma mutino-ini uria wiriga kuhanika kwari-ini ya wenji wa thahabu mwena wa Bondo. Jaka arutirwo irima-ini riu thutha wa thiku 6 undu uria aciari ake matariirie ni kiama kinene. Sasa tunataka kushukuru kila mtu ambaye aliweza kufanya hii siku ikakuwa, kwa sababu Jaka alikuwa pale siku 6 na baadaye tulikuja tukaungana na yeye. Hiyo yote inachukua mkono ya Mungu, kwa sababu kama sisi wenyewe hatungeweza kufanya chochote. No na magikuguagira no moete ihinda riri kuririkana family imwe na iria nginyanagia na riwetariro na mwana wao wa ukuru wa miaka 22 no rio nake ahofanirio mutino-ini ucio. Asaidia hiyo mtoto yangu hiyo yuko kwa simu itoke mama yake aone yeye na wasasi wake. They can still deploy the KDF, the NYS, the experts waweze kutoa yule jamaa pale chini whether alive or dead, at least familia waweze kupata nafuu. Riu ari thiku ya 13 kuma riria mutino uyu wahanikire family ya Tomo kwa ciugite bata wa munene ni mone ona korona mwiri wake ni warutwo na niguo magie na mweke wa kumuthika na njira iria yagiriire angikorwo ndakonekana ari muoyo. Mtoto yangu bado ako chini. Naomba serikali anisaidie kutafuta hiyo mtoto iko chini. Tafadhali. Hapo penye kijana hako si mzuri. Tukifanya haraka hata tukienda speedi hata tunaweza poteza watu wengine. Ni risk. Sasa lazima tuende pole pole. Ndio maana tuliomba support serikali watusaidie. Ihoya riao ni thirikari mateithiririe na gutwara mashini cia kiriu iria ingihota kuonania hari ari na arutwo. Gerifo tera Inooro TV ritwa riakwa ni wa Mbui wa Macharia.
na nĩ wega mũno wa mbui wa macharia aikari aitura rĩa Mutura Gatundu ya Rugongo nĩ maratetia kambuni ya thitima ya Kenya Power nĩ ũndũ wa kũmatiganĩria mũbango-inĩ wa gũtambia thitima mwena ũcio. Itura rĩu rĩetĩkĩrirwo mũtambo wa transformer mwaka ũmwe mũhĩtũku na gũkinya rĩu no metereire gũkinyerio thitima mĩciĩ-inĩ yao. Mwaka ũmwe mũhĩtũku nĩguo mĩhang'o ya gwĩkĩra ikĩngĩ cia thitima na transformer yambĩrĩirio itũra-inĩ rĩa Mutura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rugongo, ũndũ ũrĩa waheire aikari itũra rĩrĩ mwĩhoko atĩ thĩna wa nduma ũrĩa watuirwo magumĩire kwa ihinda nĩ ũkũmeherera na oho itũra rĩao rĩhote gũkũra nĩ ũndũ wa thitima gũtambio. Ithuĩ nĩ twareheirwo transformer no itũraga haha Edeni nĩ ta mwaka ũmwe rĩu kuma yekĩrwo no hatirĩ ũndũ ũrĩ wekĩka nayo tondũ yekĩrirwo ndĩrĩa kwarehetwo ĩngĩ ya gũtambia thitima ũguo tũkĩrwo tũkũrwo transformer ĩkĩrehwo no ndĩrĩa yatũteithia naguo. Transformer ĩno ndĩtũteithagia kuma ndĩrĩa yekĩrirwo hau ũngĩrora mwena ũyũ ndũrĩ thitima no ũyũ ũngĩ ndũrĩ thitima na gũikũrũka ũguo gũtirĩ thitima na mekĩra no gũthi mathire na hatirĩ ũndũ ũngĩ marĩ macoka gwĩka atĩ gũkũcurika nayo. Aikari maugĩte gũcerithĩrio kwa mĩhang'o ya ũtambia wa thitima itũra-inĩ rĩu nĩ kũritũhĩtie mĩtũrĩre yao na njĩra nene, kuona o mũthenya no mwaka magũre maguta ma tawa kana mĩcumaa ya kũhũthĩra hwaĩ-inĩ, kũrĩa ona ciana ciao itakoretwo ikĩhota gũthoma wona ciauma thukuru. Ithuĩ tũratũgũraga nginya kando na nginya maguta ma tawa, koguo thĩinĩ wa security ya thitima na thitima tũtikoragwo tũrĩ. Ciana citũ kwa nĩ ithĩnĩkaga mũno to rĩu rĩrĩa ũkĩgũrire maguta ma tawa thikũ 2-3 kĩhũra na gĩtirani na wiki nĩ ciana igĩthoma, akorwo nĩ ta kando ta icio na iria igĩthira na rĩngĩ kando ta icio nĩ ciakanire nginya rĩngĩ ũkaigua nyũmba nĩ yahe. Ũguo nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa thitima to rĩngĩ thitima era kathitima katũraimora kana twarutira na gũkũ gĩtuamba nĩ kekaga atĩ rĩngĩ nĩ tũninaga mathaa ona thikũ 2 tũtarĩ na thitima. Ũguo nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Mutura. Aikari aya oho nĩ morotete atongoria ao makiuga matikoretwo makĩrũmĩrĩra mĩhang'o ya ũtambia wa thitima mwena ũcio na nĩkĩo rĩu mwaka ũmwe ũhĩtũkĩte matarĩ matambirio thitima ona thengia ya ciĩranĩro iria matũire maheagwo. Na bado hata mbunge wetu anapitia huko na anasikia hakuna pahali iko pahali kumebakia stima na hatujawekewa. Hata ukienda upande wa Buruburu alimwaga fikigi ya huko Buruburu na akasema iko transformer lakini sisi hatujafikiwa baka na stima na bado tuko kwa rami. Okay, atutambirie thitima kondu andu ake mangu na Mutura tutire thitima na ngaraka na niwe wakirehire transformer eno niwe waugire nĩ gũka no yoka yekirwo hau uhoro no githira no githira rĩu tũrorete mwaka mũgima. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndĩgĩtũteithagia rĩu tũkĩrigagwo atĩrĩrĩ ona gĩtũmi gĩa gũka gĩa kũreherwo gĩkĩrĩ yake to ona ndĩgĩtũteithagia. Ũguo nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Kũringana na aikari aya nĩ harĩ bata wa kambuni ya Kenya Power kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ya ũtambia wa thitima orĩo nĩguo gwĩthema na ateti kũhũthĩra thĩna wa wagi wa thitima ĩrĩ ta njĩra ya kũmatha kura mwena ũcio. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Andũ matũmagĩra na nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Igongona rĩa kũririkana mũtũrĩre wa muonjoria Joseph Gilbert Kibe ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa andũ atĩku kuma kaunti ya Murang'a rĩtabanĩrio kanitha-inĩ wa Catholic wa Consolata Shrine gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nyũmba na arata marakũngũĩra mũtũrĩre wa Kibe na kũmũririkana nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa arahingĩtie mũtũrĩre-inĩ wake na ũkũria-inĩ wa bũrũri. Joseph Gilbert Kibe akuire tarĩki 1 mweri wa Dithemba arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 86. He was not afraid to die. And so many times he said that to me. And I got to wonder, why is it that I am afraid to die? And you know, he said, death is inevitable. Whether you are afraid or not, is going to come anyway. And I think to me what has happened is that Joe has just stepped and shut the door. And we continue with the journey. He has said that we should not cry for him, and truly we rejoice for his life. To Monica and to the children, I would like to just quote something about a book I like reading called Benedictus, and it is authored by John O'Donoghue. And this is to you. May you continue to inspire us. This is you now saying to Joe. May you continue to inspire us to enter each day
with a generous heart, to serve the call of courage and love until we see your beautiful face again. In that land where there is no more separation, where all tears will be wiped from our mind, and where we will never, never lose you again. We pray that Lord will grant you eternal rest and rest in peace. Amen. I would like to thank the Almighty God once again for seeing this event happen, and it has happened successfully. So let's give thanks to the Almighty God for being so good to us. And so with that, I thank you. We really appreciate your time and attention, and may God bless you. On behalf of the Conservative Shrine, I would like to wish the family all the best. We are with you. Condolences and consolation from us. Ruhonge rwa mititu bururi-ini ni rugite ni ruhotete kuhonokia makiria ma eka 40,000 cia mutitu wa Mau kuria andu mawigwatire na cikahandwo miti na kuhonokia makiri ma eka cia mititu ya Mount Elgon na Sosion. Ruhonge ruru ruraiga ati rukirire kana ni rukirire gwithirania kana rukire gwithirania kuiriga mutitu ucio wa Mau, rukiuga ati hindi ya murimu wa COVID-19 a Kenya ni makoretwo mahimbiirie guthingicira maria maturigiceirie. Harun Njoroge wa Maina ni aratarĩria. Kuma o kiambĩrĩria-inĩ kia mwaka muthiru, thirikari ikoretwo mĩhang'o-inĩ ya gucokereria mutitu wa Mau uria ni wa eka 675 uria wegwatĩirwo ni andu na magiaka kuo mutitu uria ni kihumo kia njũĩ kĩhĩri. Kuringana na ruhonge rwa mititu bururi-ini, mĩhang'o ĩno nĩ ĩgĩte na umithio kuria eka 39 icokeirio mutitu ucio na ikanjia kũhandwo mĩtĩ. At the same time, fencing exercise is going on. We are almost 60% complete, and we hope that very soon the southern part of Masai Mau will be fully fenced, and a lot of activities are going on in terms of rehabilitation, tree nurseries, including engagement of communities, community scouts in supporting us to protect that forest. Ruhonge ruru oho rurerahira gukorwo rucoketie makiria ma eka 30,000 cia mutitu wa Cheptais Mount Elgon na gukorwo rucoketie makiria ma eka 4,500 mutitu-ini wa Socio Trans Nzoia. We are also carrying out sustenance operations in Kirisia Forest, which is in Samburu County, to ensure that those people who had been moved out of the forest don't return back to the forest. Wirutiri wa a Kenya kuhanda miti na kumenyerera maria maturigiceirie makiria hindi ya uritu wa murimu wa COVID-19 ni ikinya ritugeretio ni KFS makiuga riu